kama nimekuwa reverend, hata wewe utakuwa bishop. Amen. Na hata kama huku kuja, mimi nitakuja. Ndio nitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Ngai nĩguo ũtarĩ na mathĩna maingĩ ma ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Reverend Mirugi na hunjagia Juja na kanitha wa Flying Eagles na Jesũ nĩ Mwathani. Njũkĩte nĩ ũndũ wa my brother Njoroge. Nĩ arakũwakilishia anyway. That's why I'm here. May God bless you all. Amen. Tupigie mchungaji Mirugi makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩtwa mũtungatĩri mũngai na ndĩmwona kwa Jesũ nĩ Mwathani. Tukane ndu wa ndungata ya Ngai, Bishop. Nĩtũrĩ gwĩta Bishop witũ, wĩtĩkĩre ũguo. Thank you. Na andũ a JCM tũtikari tũhanĩre. Tukĩgwatĩra mũtungatĩri wa tukagĩa Bishop witũ. Ona ithuĩ tũtarĩ a JCM. Praise the name of the Lord. Amen. Njagia kimbo, hau kenda harĩ to matangi, Ngai amũrathime mũno. Amen. Tunapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa kinaitwa James. Tumefurahia James. Presiding Bishop Ben, my friend, JCM International, pastoral team ya JCM, leaders of JCM Church, na nyuothe mukite go celebrate. Muriega. Tawa Apostle John, de murata wa ndungata ici Njoroge James na our bishop here and the team. Nigenete ni guka celebrate wini wake. Njagia de muono guku Nairobi, kawito mrathime. Thank you. Amen. Unapiga makofi. Kwa maneno kwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikijibora theka. Amina. Tita upasta wa Lawrence da tengero muothe kuma Islands Korea Kayole. Hari Shujaa Mall nigetha njuke ndugame na Njoroge eha. Ndoka ngithikagĩrĩria online no ndikũroraga tondũ nguyu twarithagia ngari na nĩwe nĩ kwendete. Andakena mũno kũigua mũthikabu akiuga maguta nĩ maitĩka. Rĩu twetereire rũhĩa rũrĩa rũnene. Nĩwe nĩ ndathaga ũguo kidogo kidogo. Rĩu nĩ njũĩ Ngai no agwĩthingata ndeto icio tondũ no kuororete. Ndĩmũragia ũguo areka rĩ eciragia agatuĩka kĩ aneneha agatuĩka mũhunjia. Ngai arokũrathima Njoroge witũ ndoka tu nĩ ũndũ wa gũtĩa kĩrĩa wĩkaga maguta macio na mũno makĩria ũtungata ũrĩa ũtungatĩte na loyalty yaku kũrĩa JCM. You are a great man. God bless you. Bishop, we honor you. Thank you. Pigia mchungaji ana makofi mazuri. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Our presiding minister, Bishop Ben. Na ithuothe tukite kunyitirira Njoroge our friend. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Bishop tũrĩ kũrĩa watu tigire kwa AIPCA na ndaici kahinda gaka ndĩratungata kũrĩa AIPCA Murera Saiso. Tũragĩtungata kũu twĩhonokete na twĩhokete Ngai. Tũkire nĩgetha tũnyitirĩre our brother, is my friend. Na nĩkĩo tũkire. Ona wĩtĩkio ũkire. Amen. Ngai witũ atũrathime as we support our brother. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Archbishop ndagwendike gwĩta bishop tondu bishop no gwĩtĩra archbishop tondu niho ukirorete. Njĩtagwo John na tuna ndungata ĩno ĩtagwo archbishop gũkũ JCM. Kuma hĩndĩ ya mũrage ndathi kũmũ support tukĩgĩa ndũgũ nene mũno na hĩndĩ ĩyo ndaikaraga mũciĩ ngiuga tondu mũndũ nĩ athiaga agĩkanĩrwo Kenya mbe horere ona ndĩna maguta macio nĩgetha Ngai anyite guoko. Rĩu tũna ndungata ĩno na nĩ tũgũthiĩ haraya. Wĩra wakwa nĩ gũtwara andũ kũrĩa mabũrũri ma nanja. Wewe woimĩtwo visa, wewe wendaga invitation, wewe wendaga host bũrũri wothe ũngĩenda gũthiĩ ndĩ haha. Namba yako ya thimũ nĩ 0796 86 72 75 0796 86 75. Tu harĩa Mama Ngina Street, nyũmba ĩtagwo Vedic House, igũrũ rĩa mbeca ciĩtagwo Equity, second floor room 211. Na nĩ support ndungata ĩno na 20 na kambuni yako ĩtagwo Delight Turbo Agency Limited. Ona mwana angĩenda agĩrĩki form 4 twegera mwana visa form 3 nĩgetha akiuga agĩthiĩ ndakagiĩke nĩ ũndũ wa visa. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Amen. Kwa hivyo tumeanza kupewa pesa 20,000 Kenya shillings dukaha. Ya karanga. Niki ndo amraya. Kakugire Mungu. Praise the name of the Lord.
Riu uria waje kuganira aruta akokahau. Amen. Amen. Karibu mchungaji. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nitako Pastor Sami Moya na ndimo hona kunenda mbodha nitondo wa kuhonokia na kujugwira. Ndugata kana kanitha wa JCM na Ivasha Town na kone kwega. Tutungatire twarikia tene takamutaratara. Nigetha tuke tunyitirire Njoroge tondu twikite kirathimo muno hari ni mwenewe ona wini uria Ngai ahete Njoroge ni anatuika kirathimo kurinia. Ndakiga ninguka na thank you Bishop tondu wa kuhekanya na gutungatana. Amen. Udo muhore irohe nitha wake oronete mieri nena andu 1,000 uria na Ivasha mundu witithathiite wega kauragira andu taya ruhi wega na wakenagira aria gitondu nayo ngenda guthie take moya. I am so happy about you na gutungata nawe winine ni nini kijana. Bwana asifiwe. Nini go ithanite njitagwo man of God. Ule pastor witu wakanitha witu wa nenda-ini undu we ashirika ingi ena shirika makĩria ma milioni 1 huyu ena shirika makĩria ma milioni 1. He is our online pastor. Tumeruka mchungaji. Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nipungie mkono jameni. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa mchungaji Joyce Kariuki, nimeokoka Yesu ni Bwana na hudumu na kanisa la Glory Outreach Assembly chini ya Askofu David Gagana. Nimeheshimika sana kuja mahala hapa askofu. Mungu wetu awabariki sana. Amen. Sunday inayokuja hata nami nasherehekea miaka 12 katika huduma na wakaribisha pale kwetu kahawa wendani Glory Outreach Assembly. Tushukuru Mungu pamoja. God bless you. Amen. Na pastor Getai warigane kuririkania we. Twarikanaire na mutungatiri okire guku gwitu. Ate no ithe no tukamurikana kanipa. Bwana asifiwe. Amen. Ngeithia yo gundu wa wendo wa mwathani. Njitagwo Pastor Kush. They are my bishop. Ndorete gutumuri muru ngaitwa murathime. Amen. Tumpigie makofi. Ameanza fellowship kubwa sana ya JCM Church Limuru na tunaingia huko. Haya, karibu huri. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nina njitagwo Pastor Julius Koge. Ndirahuja na JCM upande wa Githunguri Chapel. Njoroge is a covenant brother. Na mumenyire miaka mingi muno. No na ndi guko gitungata thiini wa JCM. Brother oni ahuthirie wira ucio muno. Tondu tuteithanagia. Na koguo Njoroge thiini wa wini wa Cross 12 years in your music ministry. This is my prayer for you. Ndukanathie below this level. Ino twaseta umuthi. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mungu awabariki. Ana mheshimiwa twani wega kugira haha. Ana mheshimiwa witagwo Suzy MC kuria Kirinyaga. Ndiajikira shilingi 5,000 na ndagwikiria Ngai aro murathima na mwike wega. God bless you. Amen. Tirogano wa tumire Pastor Julius tumeta na kana ikuru. Ani ndagitari ndio aligana na doctor niki. Niki turadu thina kendagia dawa cia nyenje na he is a doctor by profession actually. If I call him no Julius dedicated ujia wakwa. Mutumia yake ni amwiraga Ben ni muhunjia. Uyu akamwira asa. Na rĩrĩa ndathire kũrĩa Gatundu, Njoroge nĩ amwĩraga atĩrĩ, mũtimuhunjie na Ben. Akamwĩra nja. Ben nĩ ndĩmwĩrĩte no kũndiũru. Rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ, twathi harĩa varsity. Njoroge no amwĩrire Ben nĩ arambirie ministry yake. Julius akĩmwĩra, ngorwo nĩ arambirie ministry. Nĩ ndathiĩ tũgatungate na ndungate. Julius tumenyanĩte nake mĩaka 16. No gũtirĩ hĩndĩ atĩkĩrire tũtungate hamwe. Rĩrĩa aiguire twoka kũrĩa nake nĩ ambĩtie kanitha kũrĩa Gĩtothua primary. Ashirika akiothe kenda. Nari kenda ogerawe na brother na mutumia. Othe kenda mokire varsity akĩnjĩra nyita ciana ici. Nani ũgũikara tũtungate nawe. And I thank God. Ena kanitha mũnene mũno kũrĩa Gĩthũngũri and he still serves as my deputy gũkũ Cathedral and we thank God nĩtondũ wa Julius. Rĩu ngwĩciria atungatĩri o ũguo mwageithania rehei Julius na ikĩria Njoroge ciringi 10,000 10,000. Pigieni Pastor Julius makofi. Kush na Kenekia 2,000. God bless you man of God. Ndirora muthie mutaga no uyu na ai ndo bakwara gati. Ndimetigirite muno kwa jeki mona Mariaika na matiraruta thauti.
waikiria joro gasigana ni aguikiria 20,000 niwe wina maguta ni huri niwe wateithagia Musa wira. Pastor Moya